Thengio nĩ subscribe na angĩkorwo ndũ subscribe make sure nĩ weka ũguo. Mũthee Kiengei Pastor Ben o rĩrĩ arakenerera gũciarwo gwa kairĩtu gake June Waithera nĩ akorwo agĩtũtũngia na ndeto ng'eni ciĩgiĩ Muthoni wa Kirumba. This was after Muthoni wa Kirumba akorwo akĩmũcongratulate hamwe na mũtumia wake Joyce nĩ ũndũ wa kũrathimwo na kana kangĩ, kana ga kairĩtu. Muthoni wa Kirumba commented on how Mũthee Kiengei akorirwo akĩgĩra mũtumia wake na ngari ĩno mũthemba wa limousine thibitarĩ nĩguo mainũkie mũciĩ, na hau Muthoni wa Kirumba akorwo akĩra Mũthee Kiengei atĩ no ende kũgĩa mũthuri mũgĩkũyũ romantic take. Akorirwo akiuga congratulations, I want a romantic Gikuyu man too. Rĩrĩa Mũthee Kiengei ona comment ĩyo ya Muthoni wa Kirumba ndanatũhitha cia Muthoni kana ciĩgiĩ kĩrĩa gĩtũmĩte Muthoni age mũthuri romantic mũgĩkũyũ take, no nĩguo Pastor Ben era Muthoni aka Baby Top wakĩregire gathuke mũndũ. Na nĩ ũkuona some of the comments cia mashabiki a Muthoni wa Kirumba makiuga atĩ no mende kuona Muthoni wa Kirumba akĩgĩa mũthuri mũgĩkũyũ romantic ta Pastor Ben, nĩguo mũthuri ũyũ akĩmwĩkagĩra ta ũrĩa Pastor Ben arekĩra mũtumia wake. Onani ndingĩthũra. Make sure no turn on your notification or subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.